Yes, geithika muno muro witu okuria guothe uratwira rirori no muthenya ongi tucerete mucio mwe guku ni mwenda wa githurai na kire guku nigetha tuko tukigayana ko tugikurehera ndeto na ndeto tukwira ndeto yothe ithu no nginya tukurehera uria ya kiumiria na muthenya wa muthe tucerete gukire na kieha tondu ni mucio kigomeirwo ni kigomeirwo ni murimu magikorwo makire na mathina maingi na tukite ha nigetha tukigayana kieha nao nigetha tuthikiririe rugano rwao nigetha we angikorwo wi hau no uhote kumateithia no umateithie na njira iria yothe ungimateithia nao nie ndimwirethe ukaranja wa gatua ni handu-ini ha Chuma Moto TV na tukiri na andu aingi muno haria uguo ni megukorwo magitamburwo ni mundu ukiuge ni ta DPP na ndikwenda guteanga mathaa tondirira ngorwo tugitarĩrio kwa ndagika nini niki gitumite tukorwo twi guku nyambe nengere DPP akiambe akimugeithia na no gutunyitira ageni aitu a muthenya wa umuthi ugeni. Thank you very much Erori aitwa muthenya wa umuthi en twagiuka ori ngina rugano rungi na ithu tugikiuga twagithwo no nginya tugikinyi haria turagitwo niguo tukiigwe kiria turagikorwo tugigitirwo mbere nene kaira ngithiete na mbere ri ni wega ngoro ngitambura TV ri tukire na cio tukire na Mururi tukire na Kiku updates tukire na DJ Sonia tukire na Kiku Nation na ohamwe tukire na Chuma Moto TV ohamwe na Kikuyu Star TV tutagote mahinda ri andi yake nda ngoro nginyita ugeni ageni aitu na tukwanjia na muthuri mwenye nyumba agikorwo agitwira maritwa arafu ndugwithie kuri mutumia hamaritwa jitago Charles Gishira na nani muthuri mwena mucio yo mutumia kwa na Nancy Jerry na kaina turathimete na ciana igire. Yeah, thank you, karibuni sana. Yeah, ni kugeithia erori yetu. Okay, erori hamaritwa jitago Nancy Jerry na nani mutumia wa Charles na dinyina ciana igire. Karibuni. Thank you. Maybe kaira tuthiete na mbere no no kiambe gututaririo kiruta wira uri ku maybe ni wira ndutaga ni wira wa boda boda ndi mutwarithia wa boda boda muci munene wa Nairobi na ndio mutongoria wa andu wa boda boda ni kuri kiama giathurire ta national executive chairman yetagwo Kenya Boda Boda Riders and Owners Association mwaka 2022 na gagicokia ngatho ni andu a boda boda tondu na thina undi naguo makoretwo makinyitirira muno tondu ni thina muritu muno wakorwo mahinda maingi ndirari muno kuruta wira no ni marugamite hamwe na niĩ uguo ucio ni kwirira ndutaga. Thank you ona mutumia na wagitwirira kake kinya wira ndutaga. Okay, madara turite kuma tene wakwa ngoretwo ndi fundi ngoretwo ngituma school uniform iria riu ndakoretwo ngituma kuma rira ndatigire gutu no riu kwa ihinda ri ndikoretwo ndi wira kuma 2019 koretwo riu itari wira na no tukiingire direct ringi au ni kii gitumite ugikorwo utari wira thabari yaku ya gukorwo utari wira ya kiambiria atia. Okay, thabari yakwa gukorwo itari wira 2019 ni ndagiire kana gaka kanini getagwo Peter 2019 mweri wena ngiguo ndarathimirwo na kana kau na ndi thibitarĩ rĩ nĩho thĩna wakwa wambĩrĩirie ngĩkwo CS na ngiuma wega o kawaida after kuma CS rĩ mũthenya wa kũdischarjwo rĩ rĩa ndokire ndagĩtarĩ akĩnjĩra nĩ kũdischarjwo nĩguo ngĩthi bafuru kwĩharĩrĩria rĩ ngĩkũhũrĩra mũthuri wakwa Charles thimũ ngĩmwenda ndischarjwo rĩu ndĩrĩharĩrĩ nini ya kwĩharĩria gũthiĩ bafu nĩgetha rĩu ngĩkore ndĩ sawa rĩ nĩguo ngiuma bafu ngĩingĩra mũrango wa wondi ndonire nduma kuma hau rĩu nĩho thĩna wakwa wambĩrĩirie. Wonire nduma kuga atĩa nĩ kũgwa wagũire kana nĩkĩ? Ndathire kuma gũthiĩ kũingĩra stairs kũingĩra mũrango wa thibitarĩ ngĩona rĩmwe ndagĩa kwagĩa nduma ngĩgĩtuĩka ngĩamba ngĩhinga maitho ngĩhingũria ngĩona rĩu nĩ kwagĩa gĩbii biũ ta ũrĩa ũthiaga ũguo na gũkũ kwĩ gĩbii ũkona gĩbii ngĩingĩra ngĩiga kĩraĩ ngĩthiĩ metha-inĩ ya ndagĩtarĩ ngĩmwĩra ũrĩa ndona akĩnjĩra ndĩrarucire thakame nyingĩ akĩnyandĩkĩra ndawa cia gũcokia thakame akĩnjĩra nyinũke wona ndanyua ndawa icio rĩ no kũhoteke thĩna ũcio wonekane tondũ ndirĩ na thakame ya kũigana ndĩrarucire mũno ngĩkĩandĩkĩrwo ndawa na ngĩdischarjwo ngĩũka ngĩgũra ndawa icio
ngisinywa ngisoka ngigura ringi otacio nginywa ngiona gutire na change ndacoka thibitarĩ magithima thakame makinjĩra thakame ĩca makinjĩra nĩ marĩ gũkũ thĩna nĩkĩ okay, ota mũtugo mũgena kana kanini-rĩ ũkĩamba gũkĩongithia mwana mĩeri ta ĩtandatũ ũguo noguo ndekire ngĩamba kuongithia mwana mĩeri ĩtandatũ o ndĩrĩa na thĩna ũcio wa kuona kĩbi ngakorwo ona kĩndũ kĩngĩhoha thĩ ndingĩona ndarĩkia mwana arĩkia mĩeri ĩtandatũ ambia kũrĩa-rĩ nĩguo ndambĩrĩirie gwetha ũrigiti wa maitho ngĩambĩrĩria na kũndũ gĩtagwo Lions ngĩthiĩ ngĩrorwo maitho makĩnjĩra matirona thĩna makĩhe kiriniki ya kerĩ makĩnjĩra he ndagĩtarĩ ũmwe-rĩ ũguo ũrĩa baino wa kũrora maitho ndarĩ ĩria njoke thiĩ ndorwo nyone ndagĩtarĩ ũcio ngĩcoka o Lions rĩngĩ after thikũ igĩrĩ ngĩrorwo maitho ndagĩtarĩ mũnene akĩnjĩra rĩu ũrĩa nderwo nĩwe baino macini ĩyo nĩyo baino ya kũrora maitho makĩnjĩra gũtirĩ thĩna mahana ndinaguo aya rĩu niĩ ngĩcoka mũciĩ tu ngĩikara ndĩmũtukanĩre ngĩikara ndaikara ngĩona atĩrĩrĩ reke njenjie at least thibitarĩ kwa gũkorwo maybe nĩ macini ĩna thĩna nĩguo ndacenjirie ngĩamba ngĩthiĩ Kenneth Matiba rĩu ũrĩa ndarorirwo kũu ngĩrorwo makĩnjĩra rĩu macini rĩu tiona ĩna thĩna reke tũkorwo na macini itũ ya mũico still onao makĩndwo na macini yao ya mũico makĩnjĩra matinona thĩna rĩu ndagĩtarĩ ũrĩa ũcio twarĩkirie nake ũcio wa mũico rĩ anjĩrire maybe nĩ thiĩ kanitha-inĩ no ũkorwo thĩna wakwa nĩ gũthirĩra kanitha-inĩ ngĩũka ngĩkĩra mũciĩ pastor ũrĩa twathiaga kanitha ndathiaga gwake Thĩka rĩ tũkĩhoya still gũtirĩ change ngĩũka ngĩikara ngĩcoka rĩu rumanje matinona thĩna ngĩũka still ngĩikara o mũciĩ ndaikara mũciĩ ngĩikara ngĩona nĩ ngĩnjenjie thibitarĩ ngĩthiĩ ngĩna haha getagwo Mathare North ĩtagwo Germany Hospital ngĩthiĩ kũu ngĩthiĩ thibitarĩ kũu nĩkuo mambĩrĩirie kũhe macicio tondũ hĩndĩ ĩyo rĩu ũguo othe ngoretwo ngĩikara itegũthondekwo maitho nĩ mambĩrĩirie kũhana ta mararorana ndathiĩ kũu makĩnjĩra maitho makwa nĩ mararorana ngĩheo macicio ngĩenderio macicio ma 10,000 ma gũcokia maitho raini rĩu ndaikara rĩ macicio macio ndekĩra mweri wa mbere ngĩona nĩ hĩndĩ anga kũrathũka makĩria ngĩcoka thibitarĩ ndagĩtarĩ akĩnjĩra ongerere macicio mau 4 rĩu rĩrĩa ongereire macicio mau rĩ ndaikĩra wiki ng'ima rĩ rĩu ngĩcoka thibitarĩ kiriniki ĩrĩa aire ngĩcoka thibitarĩ ngĩona rĩu nĩ gũthũkire makĩria maitho nĩ mainamire mũno ndacoka thibitarĩ akĩnjĩra njethe 100,000 mathĩnje maitho ngĩmũria nĩ thĩna ũrĩkũ maitho menaguo akĩnjĩra tekwenda ciũria thiĩ njethe 100,000 thĩnje maitho rĩu ngĩamba ngĩtukanĩrwo kũringana na tũni ĩrĩa njarĩria nayo ndagĩtarĩ nĩye wakwĩra ndakwenda ciũria thiĩ njethe 100,000 athĩnje maitho ndamũria thĩna nĩ ũrĩkũ rĩa njoke anjĩria ndarenda ciũria thiĩ njethe 100,000 oke athĩnje maitho hĩndĩ ĩno othe ũrathiĩ thibitarĩ rĩ maitho nĩ kuona matarona kana nĩ gũtura maitho matirona na nĩ maroranire rĩu rĩu ona ũrĩa ndĩrathiĩ kuona nĩ kĩbii no ona ũrĩa wonaga kĩbii hĩndĩ ya kĩbii gwĩ kĩbii ũguo rĩu nĩguo ngoretwo rĩu ndakorwo ngĩona kĩbii na kwĩ handũ hangĩkinya rĩmwe ũguo nyone gĩtuma kĩahĩtũka ũguo na ndĩ bara-inĩ nyambe kũrũgama gĩtuma kĩu kĩambe kĩehere na ritho hĩndĩ ĩyo nĩ rĩrainaina mũno ũndũ ũrĩa nyitaga ngaigua ritho he kĩndũ kĩnyitaga ritho kaigua rĩinainire biũ ritho nĩ rĩrainaina biũ rĩa mwena wa right niĩ rĩranjĩrie njethe mbeca athĩnje na ndanakĩnjĩra nĩ kĩona kana nĩkĩ kĩrarutwo rĩ niĩ ndambire ngĩtukanĩrwo niĩ ngĩamba ngĩikara mũciĩ kĩndũ ta wiki igĩrĩ ngĩcoka ngĩona acarĩ gwaca niende Kikuyu ndathiĩ Kikuyu ngĩrorwo maitho ndagĩtarĩ akĩnjĩra gũtirĩ ndakorire ndagĩtarĩ mũindian Kikuyu ũrĩa wandorire wa mũico akĩnjĩra maitho makwa matirĩ thĩna me sawa ngĩmuona na bona cioni
akijira hajui lakini macho yangu haoni shida. Runi giuka demo tukanire ngituitwa ria guikara muci. Na hedi ya maitho no mahuku. Jikarite kindu ta wiki ithatu. Kazi nyako rutaga wira thika akihurira thimu. Akijuria sister we mwega ngimani kwega ngimu akijira riu ri kwina ndagitari maraimana guku Indian men free camp guku chania gaus ni wagirire maitho mwirasa akijira thiuke ni ndiateire mari ngiroka wana ndathi chania gaus mu ndagitari uri wandorire ri akindura maitho akijira matiri na thina no ni kuri na kindu kina kuu mbuwa maitho na kuu mutwe kirasu kumaritho nikiorira imaja na makarorana. Ru akinyandikira agent marwa agent thijiko bisa MRI ya brain kidaso kama si tutiarire marigu ugu no ndekire githie ngihurwo bisa yo ru ni horu thina wako amenyekeire ti maitho ni brain tumor kugu hau ni wakirio wina brain tumor na ru brain tumor meno ni guthondeko ina majiri ni makohota guthondeka na ngikiambia process yo iria ndakirirwo riu ni last year mweri etadatu makijani makuthondeka ngikiambia process yo iria yothe ndakirirwo ngithimu ithimiria ciothe ndathimirwo na ngiuka riu ngituka ndadimitwo niguo ndekirwo first surgery iria ni kostire guikara thibitari wiki ithatu wiki imwe ICU na wiki igiri wodi pole otoguo muigua mutumia kwa gitarari uhoro ucio njuge wega ati ni twageretie muno kuringana na toretwo ni ndagitari wa rifaro na agiko surgery ya mbere na ithuĩ twerĩgĩire surgery ya mbere nĩ gũtuĩka successful tondũ tũtiarĩtwo no gwĩko surgery makĩria ĩmwe ũguo eko surgery na tũkĩhũthĩra mbeca iria ciothe twarĩ nacio hĩndĩ ĩyo na aratitũ magĩtũteithĩrĩria to mbiru yarĩ igũrũ mũno hakuhĩ 700 ithuĩ tũtiarĩ kĩndũ kĩngĩ gũgĩtuĩka no tũikarire no athiĩ aikare auma wondi-rĩ athiĩ aikare mĩeri ĩtandatũ nĩgetha acoke acokerwo MRI onake kana thĩna ũcio nĩ wathira ũguo hĩndĩ ĩrĩa twaikarire mĩeri ĩtandatũ-rĩ tũgĩcoka MRI na MRI ĩmwe nĩ ngiri 25 twarĩ na mwĩhoko mũnene mũno nĩ athondekwo na nĩ ahona risoti ya mbere yaugĩte atĩ volume ya tumor nayo nĩ 3.5 millimeter eko MRI rĩu ya twathiĩ tũgeka MRI ĩyo ya kerĩ thutha wa mĩeri ĩtandatũ-rĩ yoimire 2.06 na nyambe ngũria nĩ ũndũ wa rĩngĩ mũndũ ũngĩkorwo ũtekũmenya-rĩ tumor nĩ kĩ brain tumor kũringana na twatarĩirio nĩ ndagĩtarĩ tondũ tũririe mũno tũkĩũria tumor nĩ kĩ na ĩrehagwo nĩ kĩ ũndũ wa mbere matwĩrire ndĩrĩ gĩtũmi kĩrĩa mangiuga atĩ gĩkĩmĩrehaga tondũ na maũndũ marĩa merire mũtumia e thibitarĩ ũkanjĩra njĩrire atĩ nĩ erĩtwo mũndũ angĩgwa agũthwo mũtwe kana mũndũ agũthwo mũtwe ũndũ ũcio no cause brain tumor na rĩu nĩngĩkĩmũria atĩrĩrĩ wee nĩ ũrĩ wagũthwo ĩtoo niĩ ndikĩrĩ ndamũgũtha kana nĩ ũrĩ wagwa nĩanjĩrire nanga e mwana e thukuru-rĩ he hĩndĩ mwarimũ amũgũthĩte mũtwe mbatĩri ithuĩ-rĩ tũtingĩhota kuga atĩ kĩu nĩkĩo gĩtũmi tondũ tũtiũĩ gĩtũmi nĩ kĩ tondũ twĩrwo brain tumor nĩ nyamũ ĩhana growth nyamũ ĩimbaga ĩhana growth no rĩu ti ta growth tondũ ĩimbaga na kuma na mũtwe thĩiniĩ ona no wone gĩthukuru na nja no ĩimbĩte na thĩiniĩ ũguo operation yayo ndĩngĩkwo nja no ĩthĩnjirwo na kuma na mũtwe na thĩiniĩ ũguo magĩtuĩrwo nĩyo brain tumor na ũguo rĩrĩa twekire MRI ya kerĩ tũgĩciria rĩu thĩna ũcio nĩ mũthiru yarutire 2.06 kũmaanisha volume ĩrĩa yarutirwo nĩ nini mũno na in fact already nĩ atete ona thaa ici ritho rĩake rĩa light rĩtio na completely nĩ atuĩkire bright ritho rĩake rĩa light no nĩ twamoririe kĩrĩa kĩratũma maitho mahũgũke na kĩrĩa kĩratũma maitho more na makiuga brain tumor ĩyo ĩthiĩte ĩkahinya mĩkiha ya maitho
iruta information kuma brain utwara maitho ogu ekamihihinya na riu mukihoci wa mwana wa light uhinyito undu ati matuire rithori okuringana na uri tingicoka ringi uguru magitwira tugeri muno tuthaitira rithori brain tumu irutu nigetha tuthaitira rithori mwana wa left nigetha gatuike bright turu kuko magitwira rithori rahinyi uri tingicoka ri kumanisha ri ringi rahinyo ri egutuika bright ndari hindi ya kona. Okay, thafari no otogu muiguwa mutariri ya li. Ni udo wabere, udo kia bie ni diyo na atari udo serious. Todo ono madhivitari, thafari yaku madhivitari uikara uko mosie. Nini dona kako ahol radhi mo de taoni. Na wilo hatu tani veli iske. Ni wilo futara out of concentration. Aka ahol radhi mo akaji na mwana neora. Na gamuri mwana orati tondulu mwana umagira thukuru mathamatha kenda kareho ni boda boda hare arutagira wira tondu arutagira gutuma school uniform ri mwana hare ho hawa ikara nake mathama ho ine akainuka nake uyu munene ni ahota kuyinukia tondu thukuya twa mutwarite ari akwina hatu ikara hindi dunia ahora thimwa jira mwana ni orari ga ku understand mwana ni orati gesiria joke tururo ndige dalinya koruta wira already mwana ni urana mutumya ni murwaru na he hindi ajira ngo ya nduthira ihenya ngoka mucie ndoka mucie ngakora mwana mucie agithaka ni ndi kumwira ndona mwana ngamba gacoka wira ini na kiumira wira gathia gakora mwana agikora mwana akimwe na mwana uriri ati akajira tamaka ni tuma nake hauna ndina menya agithie ugu already ndi hota ku understand maitho make ni hindi rakinyamaka gakuona na neta mwana uyu ri nake no kiundu kiramuharu kana ke kona mamu odara mwana akauma gathie undu cino happened akwe maita matatu kujira mwana ni ora uguo ni gwacokire gwikinya hindi ingi agicoka akinjira ni athecwo ni cindano ya macini na ni mundu na experience tau ni nake muhikire ndamuhikire emuire turatuma in fact ndamuhikire agituma uniform uguo na experience ya gutuma na macini uguo ajira kira ni athecwo ni gaku understand atheco kia ratia ngimwira ngimutumira mbeca ngimwira thii thibitari utheco tetenas na ndu cio gukoga thira oro uguo ringi ningi akahurira thimu akanjira atiriri ni ndagwa he ndagwa ya kinjira ni ndagwa na nduthi ngimwira mundu cio akugeithia na nduthi ri ni eko ni ora ona tikura ai to ni ndathi kuma ndu ni kuruga mekurugamite to ni anginye kuria guthiaga ngithie kuma ri ndona nduma ndagwa ugura ndina kinya thi no kugwa ndagwa ndu ndungira munginya mundu wa ndugu toti wa mugwithia ni githa fare ya thibitari kamura hi thi wa ga tukari na sister yake thi mutu wa thibitari athonde kwa kohe andu atihio ni gukuma hau okaigwa akihe story akajira ai nguthiete nduka nguthiete thoko ni tamaka hahora na ndihetio ri nguthiete thoko ndagwa dina menyo ri ankuire no nyoni ri ndumane ne dakinya muriki handu harikiru dagwa dati hiyo uhudu sino hakorago ukindanga mesirie muno na ngariga gwa ni ati ugwa arenda kumaanisha ati no wone ndumano gwe ugu thabari no iko ikiroto editu muno especially hali ni uko ndaruta wira na mutumia nyoba itarame ekuhura thimu ajiri ati kwina ngasi ni araruga ena ciana ndiwe kuhura thimu ajiri ati ona ndiwe ni kaga thayo ngakora ndingihota kuruta wira in fact wira witu ni wira very tricky tondu wira wendaga wakinya wira ini uconcentrate tondu haria murugamite nduri wika muri andu ingi ugu customer akiona ta we absent tari na shuri na wira ri athi agikira ndu thira next ugu akoraga muthenya ni wathi na ndina mbeca ona mutu wako titwarahura wega thengi muno na kurenga andu athi kira hiaruga no muno no twire ringi muthenya wa muthi ringi mututite guku ni undu wake itu tumwitire guku ni getha tuhote kwaria na andu a edi wega andu aria magituiguira tha edi mwega gitumi tu ni tugeretie haitu uria tungihota tung'ang'anite muno ni twikite harambi na ti imwe tweka harambi tariu hindi iria twabangite harambi ari hindi iria president yatangathire ati gutige kuharambi bururi-ini uguo nginya acimu aria manjui toni ni ngiukire na acimu aingi muno iyo niyo excuse iria maheire manji utingihota guka gukuhe mbeca tondu president ni akorakara tondu arauge gutige kuharambi harambi utiahotire kuona mbeca
tugetia rata ukona mundu nakwira nginya kiri 500 mundu nakurekera uri tuenda aru ahedi wega la makota gututaithia tutuna ciana nini na ciana zinga batara kuwe ukona githomo at least ni kona ndo ari mutumia thibitari athondeko macimangini ni ngota kwihania na mwiroli ni wake igua na andu ani andu marabatara uteithio muno to murimo ni kindu gikoo gi triki muno ni kindu kingi to na mwina bwina besa sigano atia ni kindu kingi guthinia na ni kindu murimo ni kindu giria besa kuria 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 na murimo ni kindu gitakoo gi guthaka na kiona ngira nginya mundu matoga gita maithori ndukana thake na murimo na gikoo he no ndu tagu guthaka naguo muturi na ndu wagiru guthaka gucokeria ngai ngatho ni gukoo wi na ugima mwega wa mwiri tondu murimo ungeingira kwanyu mucii niyo mudheni na wiki atiki na omugie taki na nikio nikio juga handu ta haha nduro na handu wa guteithia ni wega ugateithagia haka handa mbegu yaku ta haha nigetha na wega yaga kugitagira kugia mirimu nigetha murimu ndukana ingire kwanyu wega guteithagia taru haha na murimu nigetha nake ngai aga mugitagira na ndana kuona handu ri ngirugamitio kanithaini fulani kana tiwe ah nenie tolu ni thoma kanitha kwa JCM na kiambiria kia mwaka uyu ndianjuinire kanitha tene ndanjuinire kanitha last year na in fact ndanjuinire kanitha ndathire ngiarĩria atongoria kanitha uhoro wa thĩna wakwa na makinjĩra wĩ mũgeni kanitha-inĩ rĩ tũtingĩambia kwaria uhoro wa gũteithia nĩgetha gũtikahane ta woka kanitha nĩgetha ũteithio na ngikiuria mitaratara ingienda guteithio ingiteithio atia ndi mushirika makihe mitaratara makijana nginyoko we mushirika mieri itandatu ucoki ukorwo ya active na kuruta maruta maria marutagwo kanitha-ini na toni ndi athiete kanitha-ini fact ndi athiete kanitha-ini getha ngateithio uhoro wa thina uyu ndi naguo ri ni ndatuikire mushirika ta shirika aria angi na ndarutaga maruta na ni ndutaga maruta maria mabati kurutwo nginya thaa ici tondu ndi mushirika kanitha nyendete muno wa JCM no muthenya umwe ni ndoririo kana thina ura ndanaguo ni wathirire ni mutongoria umwe watongoria kanitha na ngimwira cati na ucio roho na uguo ugituika meguka guku nyumba na make investigation kana uhoro ucio ni uhoro wa ma na riria mohokire wokire muthuri urugamiire welfare na agiuka akiora rugano na tukihoya na agitwara rugano kanitha-ini akirathuria kanitha na komiti ya kanitha ni ya confirm rwa rumu rwa ma na mucicio wina thina na hindi iyo ni gwakinyire ndelirwo njeterere tondu undu ucio ni watwarwo methaini ya bishop na wi methaini ya bishop ni final uguo no bishop ni wari aria ugiore guthii na mbere na uguo ni ta mucirika ndahoreririe na tondu ni kimwihoko wakwa muno ndu akiugite ati kwihoka kanitha-ri uguo ni ndathii na mbere na utuika mucirika wa kanitha no kwi muthenya umwe ni kwaheanagwo bills cia nguo na ngihoya mundu wa welfare ngimuria onako ndarutagira boda boda tondona concentration ya boda boda nina thiguo ekora ri uri ndo tari risk muno uguo bills ya heano cia nguo ri ingiheo bills imwe ri no thi to need na connection jethe handu ingiigaga Nairobi ngendia bills icio na kugihoteka iko nguo cia ciana uguo ni ndandikirwo list ini ya ndu aria maheagwo bills na muthenya ucio sandä räa kwaheanagwo bail nä guo ndarugamirio no nä ndamakire må no tondå niä ndiarä njåä kana bishop å horo å cio arä o naguo thä inä wake no nä ahågwetire akiuga na he må thuri å yå yatå rahe nguo mbä rå ya må tu ya mbä rä ya nguo na må tumia wake nä må rwaru in fact gå cirio na information rä rä arä kinyire bishop rä ndiarä correct tondå aiguire auga må tumia wake nä må rwaru cancer but tuma ya må tumia wake nä cancerous ti cancer no akiuga må tumia wake nä må rwaru cancer na nä tuga tå må teithie na mbä rå ya nguo nä getha akendi mahote kå he ciana irio å cio nä guo arä må thenya wa mbere wa kå gweta å horo å cio kanitha-inä na ngigä na mwä hoko må nene må no na ndä rarä rire må no ngä ra ngai nä wega tondå å horo å cio ngiugua gwetetwo kanitha-inä å horo å cio nä ndonire nä wathira na ndana mwä hoko na ngä tå mä ra bishop message ngä mwä ra we ngai nä agå tå ma nä getha å nine thä na å rä a wä gwakwa na undu ucio wa gwetwo guo ni ndagiriire gwicukuma kwitukira atongoria kanitha riu akimoragia riu tugwika atia tugwika atia ngairwo eterera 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 no gikinya haru ringi noga ni kuri na ngikira ndakira tuikarangite riu ningi ri ngiigua ningi bishop anugamia sunday ingi after 1 month
akiuga na hena muthuri wetagwo Charles Gichina eko ngiruga mara ndaikarite kipisho na ciho akiuga tirire he mutumia wa murimo wanegera ranegerire aratumire ngiri 20 ngunegere nyundo wa maundu mara twagwetira ma murimo na akijira process ya guhuthira ya thanyane mbeca icio na mbeca icio ndacokire ngitumirwo ndatumirwo ni muthuri umwe wa kanitha ngimuria tirire mbeca ici ri ndicigia akaunti ya murimo tondu akaunti ito ya ira tucangithagia nayo mundu aruta kindu tuikagia hau akaunti ri tureka ni gukiigana tondu quotation ya twaheirwo ni ngumitararia baadaye twahetwo quotation ya 1.2 hindi iyo akijira aca mbeca icio ri ni cia kuongerera mbeeru ingi ya nguo ti cia maundu ma murimo maundu ma murimo ri memethaini ya bishop na we niwe kutuandimba icio atugwika uni no nguo ndathire ngiongerera nguo icio ni fact ci haha muguciona tondu ndagire nginya kwendia nguo icio ngaigua ndirahota korwo ndirahingura nguo icio thito tuli ha ciringi 100 muthenya sumi u mwona hau nja ni akwarira nguo icio ndathire ngitumithia na 7,000 thiini wa mbeca icio ndaheirwo ugakoraga mbe nguo icio ni ndirara ngaremwo ni kwendia ngaremwo ni kwari na customer ni tondu wakia ngarigwo riu ngarigwo ngaigwo ringi ni hurirwo thimu mucii mutumi na aguragira thimu rimwe ta muthenya ukia uri akanjira niti ndiraukira haria ndi na ndiu ciana ikuri ake ugura kwina mutu na kwina irio na kwina kira kindu ngabindu kuhinga wira kana uria ngwikaga ngoka nyumba ni hera menye ciana ikuri ake ni tuteithetie muno ni sister in law na riu nao marona maira mao makinya haru nayo ningi makoro marona mabataro mao na mekubatara guthii gwika maundu mao ndikuga ni konoga ni manogete no o mundu ena maundu make riu akoraga riu murigo no tu no ndingikuire hamwe na mutumia wako okay rihindi iria twathire MRI na tukiona tiuma ndina thirari ni twaririe ndagitari atiriri na ni tondu ndithirite ri tugika atia agitwira muthii mwebange mwethe mbeca muke mweke saja ringi icoke ya guthirari ni ari cinagwo nginya tuone uria gwaikara ni tuikarire ta family tukiwa tuitugeria thibitari ingi turi ndagitari wa India ni ku ndagitari wa Parklands na mena ma thibitari guku Kenya na India tukimutwara resort icio na tukimuherera na ruthi na tukimwira gitwira riu ri thina uyu na handu ha acoki thibitari athinjwo na tisua beti ri kai mutangi kimutwara o rimwe India through my hospital athie eko surgery imwe aikara India wiki ithatu oke guku emuhonu uru ucio matwa ni karinjire muno na niguo ndagitari ucio atwikitwo muria tukire quotation ya thibitari ucio we India agitwikira quotation tukina ndagitari ucio India na quotation yagiuka at least 2.2 tunayo yatatumirwo ni ndagitari ya 2.2 no turana negotiate nake thaa isto turamuria kana no wetike tutiri na mbeca tutiri nginya ciringi 200,000 ungiruta handu nginya ya ticket tutiri mbeca yatu nacio ni mbeca nini muno tondu andu no magitucangiire mbeca gikorwo tinginya nginya 150,000 tugikimuria kana no hori gutu reduce ra cost iyo atuhe affordable ira tungihota ku afford agituria mukwenda tumuhe condition ya mbeca ciga tukimwira at least 1. something niguo atu riu aturire mweterere ni ngumuhe report tondu ni nyuno muragietha mbeca mwiri wa monete mbeca at least iria mukuona ri na ni ukonda muhe report riu turahoya andu awendi mwega tondu turaria na ndagitari ucio korwo no wetikire ona korwo no wetikire turute deposit ya mbeca iria igikwo ikibatarikana thibitari mutumia thondekwo ona kaba maikare nake kuu India muthondeke tumenyage India na uri muthondeke ni mbeca tutari twambi gucugurika mbeca handu hau ikara nyumba na murimo uria naguo ti murimo ugitwara kiliniki ti murimo ugitwara thibitari no ikaire nake nyumba nyumbini kira tuni aturagwo ni mutwe hende aturitwo ni mutwe ona mutwe urakire ira ni atuwa ni mutu thiku ithatu fluently dagi ota gide kwa mutu iguru uguna okurira na riu wara undu ucio na hena ciana na ciuga kumuririra hau ri ndu ucio kanjikira ruo muno ngoro uguo ni thabari ndaihu kwa ndagi kena ruo muna fatara mbeca cigana quotation ya twina thaici na ni kuni quotation ira tumiro kuma India ni 2.2 tondu ira tumiro 4,500 USD 800 USD na 9,000 USD gusia sia converto ira almost 2. something niyo ni quotation ya twina no ni turali na ndagitari etikire kana no anyihie quotation iyo
na tinda gitari muruto ni ndagitari twatumire ndugu muno nake na ni aratwira ni kurorore angikondu ucio but muno muno na korona twire ni nginya 1500 ri tire nacio pole sana ukuheana namba ya support onijua ndu amaratwira hane na ndu muyi muno makona tha na he na ndu mwendete kuhanda mbe kuhanda ta hane getha no matikane kuri thini ni toyo ukuheana namba ya support ni getha mundu ngikona uteithio no ateithie Hena pay bill na pay bill we ona gwe kala fika kwa hone 247 247 basi na pay bill number 247 247 account number kabasa kani account number ni 0726 027 8031 pay bill number 247 247 account number 0726 027 8031 Lekutare twa Nancy Jerry medical funds Mudu na tume direct Muno tume direct na bine ya Nancy Jerry kana na bine ya Costil 0726 027 8031 Ilute letu wanansi Jerry Gashero. Na notu me 0707-551-788. Ilute? Ya. Kwa wina niyo paybill? Ya, yeah, niyo paybill. 247-247. Account number na wini 0726-02-78-31. Netuko mwadikera hau kiaza. Na hii apart from ugo maybe wadha utethio kanitha iniri. Atogori yare wa maki metete hedeo no kigereti kuma kinjira kana adu wake. Ya, ona kanitha no kigereti kusukuma todo didi ugide kanitha ni yare mwane kuhuda idhia. Nidi ugete ugo todo da sukuma mwono kanitha. Of which, udula tuwara gerilia tiyo hiki na tiyo ogo na rea usereke ya ati no ugete kitha tirong. Uri da expecta kanitha na ute kiyo dosu ya sana jente isho todo. Digi expecti mutumia wako lege, God forbid ya ahuroke kanitha uke kodhikira mutumia wako. Dosu na ukona ruo mwige muna ona diyo hige approach. Yata nora kediga na oro study ku expecti na ukinye hau. No ni da expecta kanitha na uke hede teno. Dita mushiriko la very active na mudhulu wa kanitha. Dino wa kanitha osho. Inadaisho ruo mushirika? Dio mushirika. Very active. Karika hida kai ganate wa bidie gwetha uteithio kanitha ini. Kuma January. Kuma January mwaka uyu. Na utwe mwe November. Uguri mieli yothe. Ngoreto kirigira kanitha na uteithia. Official ndu ucio bicugo kire kugweta kindu mwerine wa September uguo. Niguo kire kugweta kuma riu hindi yo January. Na nigoreti gukinyira nginya atongoria. Atongoria ingi ni tukoretwo ngimateithia nginya na mateithia siasa. Ingi tukoretwo kiaye na utawa governor wa Iguru ni governor wa gwitu. Akanjira ni ukuhe appointment yoke. Ndamuhura thimu akanjira ndi handu twi na munene. Ndamwandikira message akanjira ni ngugwita. Atongoria ta cio kona matira ndaithia andu ta governor wa Nairobi to ni kugirutagira wira. Ona akenda na ndanari nake na message. Adota muni wa mudu doni ekire giko giatha na dikari na undu ria ekire toni ekire undu wa bata ni Kimani Kuria chairman wa finance wa parliament ni atu ire giri 50 na toyo musango wake wa giri 50 na gitwira tugiana harambe ngi na teno ya online ndinge utko ni kuri andu meokoro ma magituigwira na magatucangira na kinwage ka kaundu itare ya keri ugwa tonguria cio ni kuretwo kimakinyira but ri otore uyu horo wa na siasa kona matira respond yeah eh na ni gatho muno ni warathi na mbere na gutwirorera na ni da tokia gatho muno ni ari marathi na mbere magitumagira muthuri o kiria giothe wi nakyo o anything kiria giothe wi nakyo igana 50 giri yaku giri 10 ciaku ni wega kutumira family ino nigetha tukoo tukimanyitirira na tuhonokie mwe wa mutumi uyu na akoo githie kuria India na akoo gikwo sajareyo na thina wake wothe ukoke thina wake wothe ukorwo githira to no igwa nimeritwo ati angithi kuria India thina wake niguo ukoko githira na ni wega tumuhonokie hau kiria giothe wina kio nigetha nake akihote kurera twana twake akihote kuginya kwirutira wira wake to no igwa ni mundu wirutagira wira muthuri wake ni mundu handu wakin
koguo ni wega kumanyitira taru thaa ici mena thina ni wega ngunengera ndagika imwe nake akiambia kiyarie kwarĩria andũ acio mũndũ wĩ harĩa angĩkorwo na kĩndũ gĩake angĩenda maybe gũgũteithia okay mwĩroreri nĩ ndĩrahoya ũteithio waku ũngĩrĩithia na kĩrĩa gĩna kĩo gĩothe gĩkĩnini ona kana gĩkĩnene no gĩtuĩke ũteithio wakwa koguo ngũkũhoera ũtuĩke tu ũgĩkinyĩrwo nĩ ndũmĩrĩri ĩno kana ũkinyĩrĩrwo nĩ ũhoro ũyũ kaba tu ũngĩrũgama naniĩ nake Ngai wa muoyo nĩ arĩkũrathimaga namba ya akaunti mwĩrore ũngĩtua kũnginyana ũnginyana namba na akaunti paybill number 247 247 07 akaunti namba ni 0726 027 8031 rĩu tarĩtwa Nancy Njeri kũu mwĩrore kĩrĩa kĩnini wĩ nakĩo no akĩigwo mũtumia ũyũ thaa ici harĩa arĩ riitho rĩmwe rĩa right nĩ right riitho rĩmwe rĩa right rĩtiragĩkorwo rĩgĩkĩona na makĩrĩtwo nĩ ndagĩtarĩ atĩ angĩendera gũthiĩ na mbere gũgĩkorwo agĩikarĩte ũguo atakũrigitwo nginya riitho rĩu rĩngĩ nĩ gũgĩkorwo narĩo rĩgĩte ũhoti wa kuona na nĩkĩo magĩtũmĩtwo kũrĩa India marakĩrirwo magĩthiĩ kũrĩa India nĩ agũgĩthondekwo na nĩ agũkĩagĩra na rĩu handũ wa magĩeterere nginya rĩrĩa maitho magakĩũra rĩ na no akĩigwo makĩũra nĩ makĩũra koguo ithuĩ thaa ici twĩ haha ũguo kĩrĩa kĩnini wĩ nakĩo nĩkĩo tũrakĩhoya ũgĩkĩrie bamĩrĩ ĩno ona okorwo no ikũmi okorwo nĩ gĩbaũ kĩrĩa kĩnini wĩ nakĩo na Ngai nĩ agũkũrathima koguo bado nĩ angĩaheana marĩtwa full na namba nĩ ũndũ hena andũ makoragwo nja wa bũrũri na no mende gũkorwo makĩnyitĩrĩra makĩmũnyitĩrĩra maybe no tũnengere marĩtwa full na namba ya thimũ hamarĩtwa otorĩa ngugĩte njĩtagwo Charles Mũrĩmi Gĩcĩra na namba yakwa ya thimũ nĩ 0707 551 788 no hũrĩre na namba ĩyo noyo namba ya WhatsApp na namba ya rĩngĩ ũngĩenda gũtũma ũteithio nĩ 247 247 nĩ paybill na akaunti namba nĩ 0726 027 831 kwa mwĩrore kĩrĩa kĩnini wĩ nakĩo nĩ wega tũikĩrĩrie bamĩrĩ ĩno na nĩ wagĩkĩigua mũthuri akĩrĩ haha ũguo nginya wĩra nĩ ũragĩthiĩ ũguo ũkarĩma tondũ angĩkorwo mũtumia akĩrĩ mũciĩ nĩ arakĩmũhũrĩra agakĩmwĩra nĩ akĩremwo nginya gũgĩkorwo agĩgĩũkĩra no nginya ndangĩkĩhota gũgĩkorwo agĩconcentrate na wĩra koguo no wega tũkĩmũikĩrĩrie kĩrĩa kĩnini mũndũ enakĩo paybill-inĩ ĩyo twagĩkorwo tũkĩnengerwo na bado no tũmĩandĩkĩte haha ũguo no ũgĩkorwo ũkĩikĩrĩrie bamĩrĩ ĩno na Ngai nĩ agũkũrathima ibuku riugaga wega mũno gũtirĩ gĩkeno gĩkĩrĩte rĩrĩa we ũraheana gũkĩra ũkĩamũkĩra koguo kĩrĩa kĩnini wĩ nakĩo reke tũteithie bamĩrĩ ĩno no akĩigwo nĩ magethete ũteithio kũndũ ngũrani ngũrani no matikĩrĩ maragĩteithĩka maraendekana kĩndũ ta 2.2 million no akĩigwo nginya 200,000 matigĩkinyĩtie na mũtumia ũyũ e at a very high risk ya gũkorwo agĩte maitho make mothe koguo kĩrĩa kĩnini wĩ nakĩo nĩ wega ũgĩkorwo ũgĩtũteithĩrĩria nĩguo bamĩrĩ ĩno at least onao akĩhote gũkorwo akĩrera ciana twana twĩna mĩaka igana ũcio mũnene na mĩaka 10 na mũnini na mĩaka 9 koguo mwĩrore nĩ wagĩkĩigwa nĩ twana tũnini na no tũrakĩita njima mwao by the way koguo kĩrĩa kĩnini wĩ nakĩo tũrahoya na mbia twagĩkorwo tũgĩkĩra hau ũguo ũkorwo ũgĩikĩrĩria na Ngai nĩ agũkũrathima Jumamoto ona no guga nĩ wega namba icio ciothe twagweta ndigwĩcia he namba ũtangĩtũma nayo support yaku ikinye tondũ ona mbere gũtũma no amenya he na andũ manogagio nĩ paybill tani paybill nĩ ĩnogagia mũno no ũhũthĩre namba ĩyo direct na nĩ njũĩ watũma nĩ igũkorwo igĩkinya namba ĩno nyandĩkĩte haha ĩno twandĩkĩte haha ũguo kana ĩrĩa waiguire ĩkĩgwĩtwo ũngĩhũthĩra yothe nĩ ĩgũkorwo ĩgĩkinya na ndĩrona tũgũthiĩ na mbere rĩngĩ DPP tũgũkinya hau niĩ no tiga kũmwĩra nĩ wega tũnyitĩre na niĩ ndĩmwĩraga kaingĩ harĩa hena thĩna nĩ wega tũkagomanĩra ithuothe tũkanyitanĩra tũkũnyitanagĩra hĩndĩ ya gĩkeno na hĩndĩ ya thĩna tũkanyitana tũgateithia bamĩrĩ ta ĩno na twateithia bamĩrĩ ta ĩno no nawe Ngai nĩ akũgitagĩra gũkorwo nawe ũgakorwo na thĩna igana rĩaku no rĩgirĩrĩrie rĩngĩ ũgakorwo na thĩna wa 100,000 ciringi 1,000 yaku no ĩgirĩrĩrie rĩngĩ we ũgakorwo na thĩna wa 50,000 koguo nĩ wega rĩrĩa ndũgĩka wega ũgeka wega ũkĩmenyaga atĩ Ngai nĩ arona ũrĩa ũreka wega na nĩ wega tũnyitĩre bamĩrĩ ĩno tũmateithie na nĩgetha mũtumia akorwo agĩkua canjarĩ na nĩgetha akorwo akĩhota kũrera twana twake wega na ndagagĩkorwo nĩgetha ndagakorwo agĩtuĩka gĩtumumu tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta mũndũ atĩ we nĩ ũronaga ta imagine rĩu we ũrĩa twĩrorera haha thaa ici atĩ nĩ ũrona thaa ici atĩ ndagĩka ĩngĩ atĩ ndũrona na kĩrĩa wabatarĩkana tu nĩ mbeca 2.2 nĩgetha wone
na ngiaciige akonekana ihenya ati maitho maku ni mekura fiu gutire kindu gikoga gya fatata ciega cia mwiri giki arage kuguru gigutu giki na gutire kindu kigota ta ta ciega cia mwiri na no gima wa mwiri koguo ni ngimuhe munyitire family ino nigetha onake ngai ne hari kuria guothe ari ni kumura na ni jo ni kumurathima yeni $800 $9,500 $4,500 nigo modu magikiagire na family ino igikorwo igicokererwo ni gikeno kia chuma moto ni handu na chuma moto tv ni murejita gukaranja wagatwa na tuthina mbere tukinyitagira family ino ni tuma na mudu kiogene ta vnp kana gikoyo update ni tuma na mudu kiogene ta dj sony m tuma na mudu kiogene ta kiari kenneth kuma kwa gwa kikuyu nation tv na tukima na mudu kiogene ta jeffasi kuma kwa murundu tv na tukima na mudu kiogene ta Ipipi kuma kwa Kikuyu Star TV. Tuta reketie, eketoko tukinegiro pebile orege ahamwe na naba, alafutu neguo gyo kegire kirelie, tunegire orege. Asanti sana, ukenda kutumota idio waku, noto tumere dhuru pebile number 247, account number 0726 027 831, na noto tume tu direct 0726 027 831, onakana na utume 0707551788. Thank you. So thank you very much Merori wito nego akenyita ni anaithwe nginagia haho guo na nginya kahinda kange tukakihoka ni ugukiro kireke nini we nakio teithiririe family ino na ngai ni agukiro agikurathima nginya kahinda kange ri kuma kure kwa Kikuyu Star TV ni gageto DPP. Tuma au pokea mzigo wako kwa urahisi tena zaidi kupitia Joe Parcels. Tuko kote mijini na hata vijijini. Twakuletea mzigo wako kupitia njia tofauti za uchukuzi kama bodaboda, baiskeli, pickups, lori na hata watu binafsi kwa ofisi yako ulipo. Usichoke ukimpigia dereva na maswali za umefika wapi? Kwa sababu ukiwa na Joe Parcels app, utamfuatilia kwa starehe zako hadi aufikishe mzigo wako. Kwa mazungumzo zaidi tupigie simu kupitia 0710605555 au 0726325555. Pia kwa tovuti yetu www.joparcels.co.ke. Katika mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook na TikTok ni Joe Parcels. Wewe pia uliye na bodaboda, pickups, lori au hata baiskeli, jisajili katika Joe Parcels Riders up, wanze kupata hela. Joe Parcels, we deliver at your doorstep. Tutume, tutafikisha.